Nĩ mĩhang'o ya waki wa mũciĩ ũyũ wa mamirioni ma mbeca ũrĩa ũrĩ itũũra-inĩ rĩa Gatũndĩ Rũmũrũti, mũciĩ ũrĩa ũtanyĩte kũramata akũrũ makĩria ma 100 kuma matũũra-inĩ ngũrani kauntĩ-inĩ cia Laikipia na Nyandarua, muoroto-inĩ wa kũmahe mweke wa gũikara mũtũrĩre mwega. Mũciĩ ũyũ ũrĩa ũrakwo nĩ kĩũngano kĩa Mwarĩ ya Ndimese kuma Nyahururu ũtanyĩte kũrehe umithio mũnene kũrĩ akũrũ aya. Na kũringana na mwarĩri Demta Ikonga augĩte matacũkĩtie ikinya rĩrĩ kumana na kuona mĩtangĩko ĩrĩa akũrũ maragerera kumana na gũtiganĩrio nĩ ciana ciao. This is to respond to the many elderly who nowadays we have changed in our traditional setting. Many, many children are born to in the family and at the age of at the age at the old age, nobody is there to care for them. So we are responding to this need to care for these elderly people in this center. And as we see, we have these upcoming houses. We have a sister's house which is under almost completed, and also we have one cottage for the elderly, which will start, and we'll have four more coming up. Wagĩrĩru wa rĩera na ũnyihu wa inegene nĩ mamwe ma maũndũ marĩa magũteithia kũhoreria meciria ma akũrũ aya. Amwarĩ aya makiuga mũciĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo na thukuru ya ciana nini ĩrĩa marĩkenanagĩra na akũrũ aya. Nĩ kũrĩkoragwo na thibitarĩ, nĩ kũrĩkoragwo na department ya physiotherapy, tondũ ona akũrũ acio nĩ marĩendaga hihi gwĩkwo massage, na nĩ kũrĩkoragwo mũno nĩ gũgũkorwo na cukuru, tondũ andũ akũrũ nĩ mendete twana. Koguo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ in future nĩ kũrĩkoragwo nĩ gũgakorwo na cukuru, nĩgetha akũrũ acio maigua twana tũgĩthaka makona kwĩna mũtũrĩre. Nĩ matarĩirie bata wa andũ kũramata aciari ao nĩguo kwĩmathĩra kĩrathimo, makĩongerera na kuga nĩ kĩeha mũno akũrũ magĩthinĩka na ũkĩa-inĩ mũnene kumana na gũtiganĩrio. Na nĩ wega gwĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa we ũngĩenda gwĩkĩrwo. Ta rĩu tũithuĩ ta youth rĩ, hena gĩtũmi kĩnene mũno gĩa kũrora aciari aitũ, tondũ twamarora rĩ, ũmenye kawega weĩka no gagagũcokerera. Tũkarora mũciari waku wega rĩ, onawe ũguo noguo ũkarorwo nĩ ciana ciaku. It is good to take care of them because they have helped us as you are growing young, as we are still young people. They took care of us. It is our turn and our responsibility to take care of these age people in order to grow, to age gracefully, and in order to be joyous when they depart from the earth. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Rũmũrũtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.